Akiaria hindi ya kuruguria mutaratara wa kothi matũra-inĩ kuria arutwo aria marenda kwiruta kothi ngũrani ta utumi wa nguo, uthaka na ufundi wa mahiga na miberethi itũra-inĩ ria Kiambaa, muteti Damaris wa Mbui nioritie urugamiriri na uramati wa macukuru ma guthomithia kothi cia moko kuregeria mawatho ma umwe kuingira cukuru-inĩ iria thirikari yanjĩrĩirie matũra-inĩ na kũngĩhoteteka iheanwo hatarĩ marĩhi nĩguo kũguna andũ ethĩ aingĩ aria matakinyanagĩria hinya wa mathomo ma mabuku na hinya wa kĩmbeca. Rekiai mĩkwa ya TVET na Polytechnic ati mwana agĩũka tigai kũmũrora grade yake ati nĩgetha ahote ku access TVET ĩno. Allow them to come in nĩgetha mahote kũmenya skill of the hands. Kũringana na aria mathomithagia kothi ici matũra-inĩ cukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe, marauga mũhĩnga mũnene harĩ gũthomera kothi ici ũkoretwo arĩ ũkĩa mũnene matũra-inĩ na mũrutwo gwĩkĩrĩrwo ngerwa ya igũrũ ya mathomo nĩguo ũmwe eyandĩkithie kũingĩra macukuru-inĩ ma thirikari ma gũthomera kothi ici cia moko. Ciana citũ nĩ makoretwo no hinyĩrĩrĩku mũno. Mũndũ arathiĩ cukuru high school akageria gũthoma akaremwo nĩ ũndũ wa situation and standards of living, akona mwana ũyũ ndanahota kũhĩtũka. Kwĩna perception ya white collar jobs, andũ marenda mathi maikare thĩ ofici-inĩ marute wĩra na most of the time is still very occupied. Nĩguo kũgeria kũnyihia namba ya aria marĩ mĩciĩ na matarĩ kothi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa nĩ manjĩrĩirie gũcokanĩrĩria andũ ethĩ matũra-inĩ na gũthomithia kothi ici hatarĩ marĩhi ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti nĩguo ũmwe arĩkia akanyitwo guoko na kũheo kĩgĩna gĩa kwanjia biacara nyinyi kũringana na ũgĩ na ũtaaramu ũrĩa o ũmwe athomeire. Mũndũ wothe ũreciria atĩ we nĩagwĩte, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩgĩrĩro gĩaku atĩ no ũrute wĩra wa moko ũhote gwĩteithia, ũhande hoho, ũtume nguo ya ũhiki, wake ngari nyũmba ya mũndũ, ũthondeke ngari ya mũndũ. Nĩ course ĩrĩa yendaga wĩra wa moko, wagĩrĩirwo kũhe mũndũ chance ũmũmonita wone rĩrĩ wĩra ũrĩa araruta nĩ mwega, tondũ mũndũ ta niĩ ndirĩ na degree no ndĩna fashion, ndĩna passion ya fashion na nĩnyanjĩtie kambuni yakwa. Koguo the drive nĩyo ĩtwaraga mũndũ gwĩkaria ici cia moko more than the papers. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.